Mĩeri ĩtandatũ thutha wa kũrugũrio kwa waki wa thukuru wa kothi cia ũrigitani wa KMTC mwena wa Kĩrũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, thukuru ũyũ rĩu ũkĩrĩtie kũrĩkĩrĩra na arutwo mambĩrĩria gũthomera gũkũ. Thutha wa gũthũrima mĩhang'o ĩno, mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gacoku wa Gĩtarĩ augĩte atĩ gũkinyĩria mweri-inĩ wa kanana thukuru ũyũ nĩ ũgũkorwo ũkĩrĩkĩrĩra na mweri-inĩ wa kenda arutwo mambĩrĩrie gũthomera gũkũ. Nĩ ũndũ after review ĩrĩa tũrekĩte nĩ tũronete within 2 months KMTC nĩ ĩgũkorwo ĩkĩrĩka, that is tuge mweri wa mũgwanja na wa kanana nĩ agĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrĩka, na yathii yarĩka nĩtũnama mwĩvoko witũ nĩ ũndũ rais nĩ aroka gũkũ, nĩ tũgũkorwo tũkĩbanga nake intake ĩno ĩroka ya mũico wa mwaka, nĩ tũgũkorwo tũgĩtho cusps although gũkanyamũ kandĩ-inĩ gatarĩ gekĩre, no speed ĩrĩa ĩrathiĩ nayo nĩ njega na KMTC augĩte atĩ kaunti ya Kirinyaga ndĩkoretwo na thukuru wa KMTC na arutwo arĩa maratumaga thabarĩ ndaya gũthiĩ kaunti-inĩ ingĩ gũthomera rĩu marĩthomagĩra gũkũ kaunti-inĩ ĩno. Twarĩ tũĩ atĩ no kaunti ta igĩrĩ itararĩ na KMTC na kaunti ĩmwe ĩrarĩ ya Kirinyaga kaunti. Rĩu tũna andũ acio gũkũ a KMTC ciana citũ itigũkorwo igĩthumbũka mũno nĩ ũndũ mwana no akorwo akĩthomera akauma Kĩmandĩ, akauma Mwea, akauma Ndia, akauma mwena wa Gĩcũgũ agoka na no abote gũka kinya Discora, na ona biacara ya Kĩrũgũ nĩ ĩgũtuĩka boosted nĩ ũndũ ciana icio cioka gũthomera kũu. Nona bĩnda twaretire university ya KTI kana university nĩ ĩkoragwo aba Kudus kũrĩa kũu kwagĩire na maũndũ maingĩ mathire na mbere. Arũgamĩrĩri mĩhang'o-inĩ ya waki wa thukuru ũyũ makiuga atĩ nĩ mahotete gũteng'eria wĩra ũyũ kumana na ũrĩa kĩgĩna gĩkoretwo gĩkĩrekererio na ihenya na mbeũ njĩthĩ kuma itũra rĩrĩ makaheo mawĩra gũkũ. Tũrehoka gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ gĩnini gĩtigarĩte nĩ tũgũkorwo tũrĩkĩtie by the end of August mwaka ũyũ. Tuge nĩ tũhete andũ aingĩ mawĩra gũkũ, maumĩte hakuhĩ, arĩa angĩ kũraihu, a Karia, arĩa angĩ maumĩte Kĩrũgũ ya taũni, angĩ makauma Mũkindũri na matũra marĩa marigicĩirie, na tũtigĩte thutha arĩa maumĩte kũraihu ta Nairobi. Thukuru-inĩ ĩyo nĩ gũgũkorwo na nyũmba cia arutwo cia gũkoma na iria waki wacio ũtanyĩtwo kwambĩrĩria ica ikuhĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.